Mbere nĩ gũcokeria thirikari itũ ngatho, ona ngagatha Ngai nĩ ũndũ wa gũtũhe kanya gaka ga kerĩ gũcoka thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ tũĩ wega atĩ nĩ maandĩko ma Ngai maugĩte atĩ andũ akwa arĩa metanĩtio na rĩtwa rĩakwa mangĩkangaĩra ndĩ igũrũ matu-inĩ nĩ ngaigua na honie bũrũri wao. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũretĩkia wega atĩ twarĩkia kũnyitana na tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe tũkaĩre Ngai, nĩ tũĩ nĩ ekũhonia bũrũri witũ. Andũ aitũ matihotete gũkorwo magĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai kaingĩ kana gũka mathaa marĩa magĩrĩire nĩ tondũ nĩ marobia o nao na nĩ ũndũ wa mathaa kana o nĩ mathiĩte icagi-inĩ na makaremwo nĩ gũka o me nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona ũguo thirikari ĩraheanire ithaa rĩmwe no rĩega nĩ tũgũka twĩre mwathani ũndũ na nĩgetha na tũhote kũhoya Ngai na Ngai no ekũigua na nĩ egũteithia bũrũri witũ wa Kenya na Ngai atũrathime.